Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni mitambo-ini haha. Thank you so much ni guthie na mbere na gutunyita baru na gutu subscribera. The numbers are going up. Thank you so much. Gwiraga support iria ungihe creator ucio wendete muno ni kumu subscribera nigetha nake athie haria hari corporate ni kuhota kwiyaririria auge ndina channel ino ina following andu maigana ona nigetha akahota gukurehagira content iyo kenagia. Karibu sana. Njitagwo Monica Kagoni. Muthenya wa umuthi turacokia kiuria kiria turagia muno. Why are you single? Na kiuria giki ni gikoragwo gikirito niguo ndikitie kumenya tondu atumia ni makoragwo makigerera moritu na twatumia na athuri ihiko ni ikoragwo na moritu muno. Na mwiroreri njiriga guthoma handu lawyer umwe, a family lawyer, akiuga divorce ni kindu gitari kiega ona hanini, ni kindu kiuru tondu andu aria maguraraga muno ona ti aria maratigana muthuri na mutumia ni ciana. Damage iria divorce ikagira ciana ni damage itatharikaga. Koguo mwiroreri riria ugutua itua ria gutiga mutumia waku kana muthuri waku, please sit down and think about your children. Haya, muthenya wa umuthi twina kiuria riu kiu ndauga turagia kiritu, why are you single? Na tugucokerio ni mutumia umwe witagwo Irene Wambui. Irene arauga atiriri, muthuri weri oyaga mwana wao maciarite na Irene agathie gukoma nake kwa muhiki uria igite. How is that? Ya gututariria no mbere yo mwiroreri ndenda gukumenyithia uhoro wa Oasis Garden kuria mwena wa Nanyuki is a project of Optiven. Turario uhoro wa about 15 minutes kuma Nanyuki town guthie nginyagia haria project ino iri. Project ino ihutitie bara iria yumite Nanyuki guthie nginya Rumuruti, and don't forget Rumuruti is the county headquarter ya county ino ya Laikipia. Na bara ino originally projected gwikirwo rami na ni tengeirwo mbeca ciayo cia gwaka barabara ino. Guku nikuo kwina jeshi cia Ngeretha iria itrainagira kuu, kwina jeshi cia bururi wa Kenya, kuri na airstrip Nanyuki, kuri na conservancies cia gutuma agendi moke macere ta Ol Pajeta, Mutara na ingi nyingi mwiroreri. Nitakuga atiriri Nanyuki the economically is doing very well. Ni kundu kwina mbeca, koguo ni kundu very ideal gwa kwigithia. You can put up Airbnb ugitargeti agendi aria maroka gucera guku Nanyuki. You can buy land for your holiday home. The climate is very good, and also you can buy your land for speculation. Already project ino ya Oasis Garden ni kwambiririe gwakwo, kuri na mai, kuri na thitima, kuri na barabara well done cia Maram roads, na ucira broti cire cigayanagio na muigano tiganite. Kwina eighth, kwina quarter, kwina nuthu, ono ngenda acres. Turauga bigger is better, ono ngenda acres ni ukuona. So mwiroreri nigetha ugie na uhoro makiria kana uthererwo ni mbica ino wega, ndendo hure na beno ya Optiven gwandikire haha 0790 300 300 0790 300 300 ni namba ya Optiven. Umahurire umorie makiria uhoro wigie Oasis Garden Nanyuki, na to kutu ugikorwo wina interest ya mugunda Nakuru all environs cia Nairobi kana coast Mombasa, Malindi, ona kuturi na project. So it's a one stop shop kuri orenda nikuo ukwigwatira. So hura na beo mwiroreri na we ugurite kiari, please kia kiu gya kurete kira gikare idonike when we can do something thini wake akiu gwakira nyumba yo wiriragiria. Akorwo wendaga bungalow or a mansion kana urenda go set up a commercial apartments kana ki na nduri na mbeca cia kuigana uikaraga thi ukauga ndatarirwo ecigioka milioni 10 na ndikinyetie milioni 10. Don't worry, that's why Promito is there for you.
nigetha u raise just 30%, then they are going to finance you 70%, and then murikanire mbeca ici wa finance ori mukurihania atia na mukurihania na ihinda rigana atia. We don't just build new houses, we can even renovate old ones cituike njeru, kana tugwakire perimeter wall, kana cabro works, kana septic, kana dui kiria urenda gukorwo giakirwo. We are here for you. Namba ya Promito iyo ngwandikire house screen ni 0729 506 506 0729 506. Na tukirekereria andu a diaspora ni murauga mutira understand trip ino ya guthie Dubai twende na Kagoni 4th edition, murauga mutira mierewa niki. It is so simple. Turathie Dubai on 17th to 22nd of April, na tugathie tuikare kuu, urarihirwo 5 nights for free, 4 nights for free. The 5th night ukarihirwo, you get the 5th night for free. 4 nights nicio urarihira, then the 5th night you get it for free. No ume from all over the world, kuria wikaraga no ume UK tucemanie Dubai, no ume US tucemanie Dubai. We will make those arrangements for you. No ukena mwana waku, yes, na no urihire muciari waku wi guku Kenya athie trip iyo ya Dubai, kana mwana waku wi guku Kenya athie trip iyo ya Dubai, as long as the child is 19 years and above. Tumeshikana 19 years and above, then tugakorwo tugika excursions itiganite togwo state screen ine yaku. Desert safari, yochi na dina, Dubai city tour, na iguru rio gwere ni tugathie gucera Abu Dhabi tuyonere the Ferrari world. Na orohore dugagikorwo na enough time for your shopping, for networking, na kwirorera kuu na gucera kuu kwionera muci uyu wa Dubai na Abu Dhabi. So it's so simple. What do you need? You just need a passport, then utuhurire thimu. Kuri mundu urafatara visa na kuri mundu utegufatara visa, depending na we citizen wa bururi uriku. So nigetha ukimenya those finer details ri nikio ndirakuhe namba ya Bountiful Safaris on your screen, utuhurire. Now we only have few slots remaining. Kogwo book your slot now wina mweke wa kuriha kumagia riu kinyagia April. So you have about 2 months ya kuriha from now to April. Tonturetikiria lipa pole pole. Tugathi na ndege ya Emirates. We will stay in a 5-star hotel and everything is premium because we value you na turenda gukuhe value for your money. So namba ya Bountiful house screen ine. Tuko pamoja hadi hapo? Sawa. Haya, riu tuthie na mbere na show itu. Tunyite mugeni witu witagwo Irene Wambui all the way kuma Uthaya. Karibu sana Irene. Asante. Thengio muno ni guka metha-ine na thengio muno ni kunjetha ucokie kiuria giki turagia kirito muno kia why are you single. Irene umite Uthaya kana kwanyu niku? Wito njiarĩirwo amarĩtwo makwa njĩtagwo Irene Wambui. Njiarĩirwo mwena wa Thika, no kurererwo ndereirwo Kiambu. Kiambu ku? Kiambu Ting'ang'a. O Ting'ang'a. Ni kuorereirwo? Ku ni ku ndarereirwo ni my mother na shushu. Na riu kande no urauge gwikirite ngurara cia wendo ri. Mwacemaniria Ting'ang'a kana mwacemania naku? Twacemania Nairobi. Uthiete wira? Thiete wira. Mwacemania atia? No uririkane muthenya uria mwacemania? Muthenya uria twacemanirie ndathiete kugura gathimu. Gathimu ringi gura gathimu kari first gathimu gako ka mbere ka 1100 Kanoki. Nokia 1100. Haha Ronald Gara. Ngikora mari eri mena muiritu. No mwanake tiwe wanyendeirie, ni muiritu wanyendeirie. Gathimu ndainuka nako ri gatiraruta wira. Ndawenderio ndame? Ti ndame, ni kari gathuku mouthpiece. Ndacogia haya tuikara na my cousin hindi niwe wanyandikite wira wa nyumba. Riu nona ndagia tubeca ngihota kwigurira gathimu. Hindi kwari back to 8. Mwanake tugicemania na ngithie ndahura gathimu ri gwi cousin yakwa riu ndiramuhurira thimu ndimwire riu ni ndagia thimu ni namba yakwa. Iyo niyo namba yakwa. Gathimu gatiraruta wira ndiramuigua no we ndaranjigua.
ngicoka muthenya the following day ngicoka ndacoka ndakorire mwanake ni wira arutaga hau kana ni wira andikitwo hau maigirwo thimu ngimwira gathimu gaka ri ndiragurite haha receipt ni weno na gatiraruta katire kuona nona mwanake ri akinjira akiamba giciria uguo ndiakorire muiritu ena tumaringoi mwanake uyu uguo ni watu notice no ni ndire kou to ni ndire haha njenjerio thimu na mbeca ciakwa 200 tingiura ngimwira receipt ni wena akinjira no ona ungioka na receipt ni turaga gucenjeria mundu no tiga nive reke tu ngucenjeria agithie agicenjia mouthpiece ni ndigietereire o hau okari akinjira ikara hau nja nguhurire thimu igwe kana ni kuingira uguo niguo ndahurirwo thimu na ngigwa thimu ni njega na mukiaria haro ni mwaria na ni ciaingirana ni ciaingira haro ngimwira thimu ni njega ni tugigitigana ati uguo umbe mwanake nio ya namba of course ndio tuhaicagira ngari tuikaga buruburu tuhaicagira ngari muthurwa ni hindi ria ngari ciendetwo cihaibagirwo muthurwa ningigwa mundu ahurira ngirigwai na ni hindi ndagia thimu ri nuyu akijira hai sasa wambu ngimara poa akijira ni Jose ngimuria ai Jose mgani ni ndiwe Jose runu tondu gutire nona ni ria mbere kugia thimu koguo mundu uria we upati kuhurira thimu ni my cousin aya ngimuria we ni ule boy amekutengenezea nini simu ngukuragia we kuhurira Raji ngimura ni ndi ngari-ini cia guthiko gwitu but that time ona ni ndakire ona maringo makwa ndirio muiritu ndire ndambiriria kudate koguo ri ni ndira focus na maisha makwa tondu ni njui ni nderiragiria muno ugakona kihiko kiega muturire-ini wakwa ai ngimuriu ni ucona ndirona tari undu riu kunjira ati kana ugurire Raji riu ni kuga ati uguo ngicoka ngicoka nyumba ndacoka nyumba ri niguo twambiriirie gukiaria we ni uragikena ni urakihurirwo thimu ni kanda ndoke ndire ndadate ni ndadate ona ni ucemanagia na andu no nduri wako we interest na kudate mwanake ri hindi no wina miaka ta igana hindi no ndina miaka 19 we miji ndi miji ndio riu ni uracemania na anake no ni urarora atiriri background iria nyumite ri ndingenda guikara toria muciĩ gwitu guikarite ndingenda kurera ciana ciakwa toria ndareretwo ni haria ni tondu ndakoretwo ikara gwa cucu tugithama ndi class 5 ku life yari njega muno gwa cucu ari sister ya guka ndari ciana koguo tuikara kuna my mother arutaga wira kwa muthungu na tuikara maisha mega muno guti kindu twagaga na ndari kairitu ga cucu koguo na cucu haria othe arathie no ni araku no arangua ndurathi nake ndi class 5 niguo twacenjirio cukuru riu turerwo my mother agetu introduce ni tuli baba riu ni guthama kuma gwa cucu ni uragikena ni uraigua ni uraheo tu maundu ati baba anyue na nduka nene muno uku kwa cucu gutire nduka no mwana ndatho tugithama ku back the class 5 term 3 tugitwarwo riu tukintroduce ni tuli baba the day I introduced ni tuli baba the day ndamenyire thina ugaga ati muthenya uria mwatwarirwo ku muthenya uria mwatwarirwo ku twathoma gwa cucu nyumba ngoroge nyumba ina kila kitu ni nyendete nyumba thaka nyumba kugemia tu indo ni ndatuma tutambaya ngara cucu anatakorogete nyumba ri ni ndamiarite ka carpet ngamonda tiri twathie guku ri ni twoka gwa baba uyu ena nduka kuingira nyumba ri nyumba ni ya ndoro
Rugi mundu rugi gituika stranded no ngirigwo ati riu mana maisha mahana ati ai aca ni ndiakenire Nĩwendire mamu wanyu kũndũ gũkũ gũtina ngenia ona rĩu hĩndĩ ĩyo mũroka nyũmba nĩ ya ndoro ndĩrĩ gĩtĩ ndĩrĩ metha ndĩrĩ kĩ na kũrĩa mũraikaragira iti mũraikaragira kĩmwe na TV mwena kila kitu gũtirĩ ciana cigana hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ciana tũikara na tũreretwo na my brother niĩ na my brother ũrĩa tũcokanĩte we nĩwe mũkũrũ kũngira sister yakwa first born na second born rĩ marereirwo gwa cũcũ wa my mom rĩu rĩ tũtiaikarĩte atĩ tutioaine ona nĩ harĩa kuga atĩrĩrĩ atĩ wathiĩ gwa cũcũ werwo nĩ sister yaku tutioaine twerwo nĩ sister yaku niĩ rĩu tũgĩgĩikara he niĩ reke ngwĩre reke tũgĩgĩtwarwo cukuru niĩ maica rĩ ona tutaikarĩte tũgĩikara mĩeri ĩno ĩrĩ mamu nĩ ndamũririe ngĩmũria atĩrĩ mamu nĩkĩ gĩatũma tũrehe gũkũ agĩtwĩra mamu akiuga ndarenda kũria ũcio ũyũ nĩ baba wanyu aca ngĩmwĩra ca ndarora mũthuri ũyũ rĩ maũthĩ make rĩ na makwa rĩ tũtihanainie pana na thakame itiratwarana tũtiranyitana twanina mĩeri ĩrĩ rĩ twatwarwo cukuru twanina mĩeri ĩrĩ rĩ twambĩrĩria kuoya nguo gũcoka gwa cũcũ kũndũ itarĩ ndakua nguo kũndũ tũtarĩ tuora rĩu nĩ wambia kũ-introduce baba hĩndĩ kũraga gũcokaga rĩu baba hĩndĩ no arendia nduka arĩ nduka very big nduka we kĩnduka we tondũ agĩraga indo that 2000 agĩraga indo Thika na pick up ĩihũrĩte koguo nĩ indo ta cia 200,000 tuoka kũu rĩ mũthuri ũyũ ndagatũhe cumbĩ ndagatũhe maguta ndagatũhe ona kĩ my mom nĩ ũrathiĩ gĩbarũa na arĩrĩra o hau nona na gũtirĩ kĩndũ akamũhe na mũndũ ũyũ kila saa nĩ irumi so we nĩ waroraga maica macio ma life ya mamu wanyu ukauga ndikenda kĩhiko ta gĩkĩ ngikĩenda ona hanini tondũ nĩ ndanogirio nĩ gũikara kũu na ngĩũra ũgĩcoka gwa cũcũ ngĩthiĩ gwa cũcũ rĩu ũyũ mamu harĩa haikĩte rĩ nĩ mũrĩmo wa Haitu koguo nĩ gwa cũcũ nĩ mũrĩmo kũrĩa aciarĩtwo niĩ ngĩcoka gwa cũcũ ndacoka gwa cũcũ rĩ rĩu nginya nĩ ndegire rĩu maica ma cukuru na nĩ mamboire ndĩrathiĩ cukuru ngatinda toro to mũtikomaga ti gũkoma tondũ wa mbere ndũrĩ na thayũ mũciĩ wa kerĩ nĩ ũramenya ndũgathiĩ secondary ndũgathomithio ũragĩthoma gĩaki ona ndoragia ndĩrĩkangia itirĩ heo certificate njeherere ndĩyumĩre thiĩre Nairobi menyaga Nairobi yaku twĩciragia Nairobi nĩ ndũ tondũ mũndũ wothe atanyaga ũkũrĩkia thiĩ Nairobi gũthiĩ Nairobi rĩu gwa cũcũ nakuo kwarĩ cũcũ nĩ atũnyitĩte na njĩra nene mũno na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho tondũ guka nĩ akoretwo pasi rĩu twataraga thani ĩmwe 10 cikaiyũrwo ndati mũndũ ũngĩ ũkũiyũra nĩ niĩ ndamenyire kũruga ngima mũtukĩro 2 we rĩu twarugaga ngima na no nginya ũmĩtinangie ũgĩkĩre thani 10 mũndũ wothe ekĩrĩrwo nĩgetha woka rĩ wĩkĩrĩrwo tũnyeni wehereire nĩ ndĩrona mbica ĩyo ndĩmĩonete mũno twagĩraga gĩtheri thaa 10 tũtikarĩe mboco igũrũ mboco nĩ kiro ĩyo nĩ kiro 1 rĩu cũcũ nĩ akĩgeragia gũtũiga maica marĩa angĩhota tondũ arĩ mũtumia wa thoko ena ciana ciake ena ciana cia mwarĩ ciana cia sister ya mamu tũkazini twakwa twaikaraga kũu twĩrĩ twĩna sister yakwa tũrĩ erĩ na rĩu ciana ciake rĩu tũgakĩhinga 10 niĩ nĩ ndakĩrĩ chef nĩ ndatũraga ndugaga so fast forward rĩu nĩ warĩkia 8 woka Nairobi muonana na Jose na agakũhũragĩra thimũ nĩ mwatuma ndũgũ rĩu nĩ mwambia nĩ wathiĩ ranji ĩrĩa wetagĩrwo ndinathiĩ wathiĩ atĩa tondũ ndakoragwo obu Sunday rĩ
ndathia kanitha Deliverance Umoja ndauma Buruburu ngathie first service haya riu ri ni ndacokaga nyumba kuu my cousin ni anjiraga atiriri we nawe ri me ari na mwanake warikitie university makinjira atiriri we nawe ri utindaga nyumba anjiraga hindi mwe ni anjiraga ke mbeca ici muthira nji tauni namo na kana gake ni ari kana kanini kari age 6 thiraji no muthenya uria ndathire no igua ndathie kanitha ndicoke ngicoka hwaini mambirie kunjugiriria no nginya ungikorwo wina mundu uma ku riu hindi io thire othiru ku mwanake ni agwitire ni anjitire na wetikira guthie ndetikira guthie wathie uthiru ndathie uthiru ndathie uthiru riu hindi io nginya ndioyundie ni wega ndira ni urangira hau nigetha tuthie audience cinema nikuo ngari cia uthiru cia haimbagihu twathie na mwanake mwanake tugikiambia gukimenyana twakimenyana rita ria mbere tugigithogothana tukihitania tondu uria arenda tiguo renda wendi wake ndunahinga ndunamuohorera iheo bado ngimwira nie gwi kiugo ndaugite mundu uria ngetikira undu-ini ucio no ugatuika muthuri wakwa tukigiana ugituka mwanake akihingurira ngiinuka no ruriganirwe rume no ari amwe no nginya arikinyira mwanake wakwa ri ni agugitiga gukinyira tugicoka ria keri uthiru kiumsade nwenge twatiriria ni twatiriria ni akuhe fea ukaheo fea yumete ku ni uretwara ithijiro-ini ukangeo ngithi nawe airini ngithie ndiakionete kanda yo yenyewe no ngimiona ndungimitigithia ni kurungara na guthera mwanake ni mutheru ucio kugama ngigithie ndagithie ni akinjiguithirie ngikigwithia bendera na date ya keri bendera ni agwite na ndio mutininite mweri bendera ni agwa ngiriguo giki nikio mundu maugaga ni kihiko aca ngiinuka ndainuka ri mwanake ndo arakienda tucoke ho ringi bendera igwagwe ngicoka kumbe riria ndacoka ria keri niguo ngugienda ria keri ni na riu tungithie riu ri mwanake uyu ri ni mundu njuge ati ni mundu ungiahurire thimu ndangioire wake ni warika arikia ni uguo wake ni arikia ni uguo gacagaca-ini yo ntokorio twamenyana na muiritu wi nduka-ini ari kazini yake riu ni twaragia nake akinjira ihe ona ni tugathie uhiki na guku Githiga tugathie ni ugatutwara wa sister yakwa tondu riu mwanake uyu ni uramwetha umwire ni kirathogomanire ndiramenya riu hindi no niguo ngumenya riu ndathie uhiki ndathie uhiki mwanake ndarenda kunjariria kumbe ena muiritu ungi mararugamirira uhiki nake ni ngithie uhiki ndathie uhiki ri magutinda ku na muiritu makihurwo mbica iki no ndireyonera ni ngikiyumia ngikiyuga atiriri to ngoro no ki no murata no hakini ni tareke nguri atiriri hindi no rathie uhiki ri ukamwirorera makihurwo mbica ri we wiraga wiu hari we twambiririe hau ona ndwambire ndiramba kwita kamucemanio na ndiramba kwiyuria ndiu I think tondu iyo ni mistake imwe airitu mamekaga muno tondu wakoma na mundu ugeciria wiu hari we riu ndiagiciragia riu ndi girlfriend ndi mutumia kana ona ndiamenyaga nona ndirio mutukanire alafu thina wakwa wari ni ndathie ndaikaraga nyumba ni ndiendete gucera ndiendete nginya umuthi uyu
koguo nĩ ndĩikaragia niĩ mwenyewe koguo gũtirĩ mũndũ tũngĩaciarire nake anjĩre atĩrĩrĩ hey after this rĩ mũndũ ahũthagĩra kĩ mwanake ũyũ ndagũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩangĩte maica wĩbangĩte nĩona nĩwe wa kwambĩrĩria no ndagũkũria kĩo ũcio ti thĩna wake niĩ ndacoka kuma ũhiki rĩ ngĩigua aca ngĩũkĩra kĩroko kĩmwe ngĩra cousin yakwa atĩrĩrĩ niĩ ndĩraigua ta ndĩna malaria nĩ tondũ ndĩrarĩ gĩthĩga nĩ ũndũ nĩ hĩndĩ ĩyo metĩkĩtie wacenjia rĩera no ũkũgĩa malaria akĩnjĩra malaria akĩnjĩra tondũ nĩ twaragia mũno akĩnjĩra nĩ sawa akĩnjũria nĩ wĩkĩte atĩ kĩrĩa gĩa mweri ngĩmwĩra ca akĩnjĩra nĩ malaria wendete we nĩ malaria nĩ malaria na Sunday umaga ũgacendũka ũgathiĩ nĩ malaria wendete aca ngĩona ũyũ ndaramenya ũrĩa arauga ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩndaharĩria mwana nĩ kana gathiaga thukuru koguo ti mũndũ ndatindaga nyũmba ndĩ wika ngĩthiĩ thibitarĩ ndathiĩ thibitarĩ rĩrĩ ndagĩtarĩ andũ mathiĩ ngarehe sample rĩ ndakwĩra matingiuma ndagĩtarĩ rĩu akĩnjĩra ndamakire nĩ kũmaka ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndakwĩra ũũ ũrehe mathugumo kana ũthiĩ hau kĩanda ũgũre soda ũnyue ndanyuire Coca-Cola thaa 2 cia kĩroko makĩrehe ndagĩtarĩ anjĩrire ndakwĩra gĩa thĩiniĩ kana malaria marĩa ũkwendaga nyama maya malaria nĩ ũrĩ wanyita bara ũgathiĩ ta ũrathiĩ taũni magũrũ ndanyitire bara ngĩrora ya taũni ngĩhũrĩra mwanake thimũ ngĩmwĩra hello ndĩrenda tuonane akĩnjĩra ndĩ busy ngĩmwĩra no nginya tuonane akĩnjũria tondũ nĩkĩ ũkwendaga ngĩmwĩra niĩ ndĩna nda anjĩrire rĩu werĩ menya ũgwĩka atĩa niĩ ndirĩ ready kũhikania kana ũgĩre mbeca ũrute nda ũgĩre mbeca ũrute nda niĩ ona ndiacokire taũni ndacokire o nyũmba niĩ ndambĩrĩria kũrĩrĩra hau ndacoka ndarora background yakwa nĩkũ kũrĩa umĩte ĩno nĩ mwana watuĩka wĩnake ĩno nĩ kanda yakwĩra niĩ ndirĩ ready ona ndũroĩ wĩ ũ harĩ we ngũtwara hũ mwana niĩ ndakwĩra ndagugire ngũthiĩ gũthithia ngari ndarũgamaga ũguo ngĩthambia indo ndahĩnjire na wiki ndarũgamaga ũguo ngĩthambia indo ngakora skirt nĩ ĩgũire na ndiramenya rĩu ngĩthiĩ gũkamũra indo ndĩraigua kĩndũ kĩrandega nĩ stress nĩ kũrigwo mwana ndĩratwara kũ na nĩ ndapromisĩte Ngai niĩ ndikaruta mwana ona ingĩgĩa nda ndingĩũraga mwana kaba tũkue tũrĩ erĩ ngacira tũrĩ erĩ gacagaca-inĩ ĩyo rĩ rĩu nona rĩu thimũ rĩu nginya ndangĩoya ndamũhũrĩra reke ngĩre my cousin ngĩũka ngĩmwĩra Ngai ta makore ũranjĩraga nĩguo ngĩnjũria rĩu rĩ kanda yauga atĩa akĩngĩmwĩra akĩnjĩra niĩ ndagũthaitha ndũkarute nda ndũkarute ruta wĩra nginya rĩrĩa ũgaka gũkwĩrĩria kũgĩa mwana ũkainũka niĩ ngĩigua ndingĩruta wĩra ingĩikara gũkũ no ngũrũkire na ndĩ nyũmba ndĩ wika we arauma agathiĩ wĩra Westland niĩ ndĩ wika nyũmba mwanake nake arathiĩ KU University na kahĩĩ ge cukuru ndikĩrĩ wika stress nĩ kũndia wega ngĩhũrĩra my brother in law ngĩmwĩra okitwarĩ free mũno ngĩmwĩra wĩkũ akuaga ngari-inĩ cia kaka 120 arĩikanga hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra wĩkũ akĩnjĩra ndĩ taũni akĩnjĩra mwana witũ nĩkĩ ũkwendaga ngĩmwĩra ndĩna bata nawe akĩnjĩra sawa we ũka ngĩoya ngari ngĩthiĩ taũni tondũ ndĩramenya mwana ariuma cukuru o hwaĩ-inĩ ngĩthiĩ taũni ngĩmwĩra reke ngwĩre niĩ ta ma nĩ ngwĩyũraga akĩnjũria wĩyũrage nĩkĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩna nda na mwanake nĩ augua ndakwenda mwana niĩ ndĩrathiĩ kũ tanjĩra ndĩrathiĩ kũ ũũ nĩ mwana nĩ akĩmenia kĩ gwitũ tondũ akĩhikanĩtie gwitũ ahikĩtie my sister akĩnjĩra aca Wambũ we ndũkarute nda no ũngĩkorwo nĩ waremwo nĩ wĩra ũcio woe indo ciaku ũke gwakwa
tuikare ku my sister ni mwega muno na ndukaigua kinegena ni mwega muno na gutiru atangi gwikira ngithie riu sister riu muthuri wake ni wanyumagiriria kanjira atiriri riu ri mwana ni wa tikironda ukugia mwana na akure mwana utikironda ngigikara kuu riu hakiri relax ni ndirona andu akwaria nake ni ndirona andu akuhe hinya nginya gugituika ni nguheo mwana ndigitie wiki 2 ngimwira reke nyinuke muci tondu ti wega kuheo mwana guku riu kanda ndiaragia na ndihuragira nginya thimu hindi yo ndamuhurira thimu to nginyoe tondu ni ngukimuhurira thimu ngakimwira ni ngwenda ngucia mwana akanjira sawa na ukaindo gutumirwo nduri kindu gutumirwo riu hindi yo ni ikaraga nona ni mieri mingi ni ikaraga akahurira thimu riu riria ahurira thimu ndona atari ngai atari ngai wa kuhurira akuhe mwita mwathi wakwa akuhurire thimu ndona atari ngai tugigithii na my sister tugiheo mbeca imwe ni ndari tondu kuria ndakiruta wira tugikigura tukuo twa mwana kabagi tugigifanga ni mandeithirie na ngigura nguo na muthuri wake akimuhe mbeca tukigura nguo cia mwana my sister akirwo ni muthuri wake riu anyinuki tondu ndauga ndikuherwo mwana kundu kwao nginuka ndigitio 2 weeks riu niguo ndathire ngigitwarwo thibitari nikuo ndahereirwo mwana gatundu wainuka kwa mamitu aria kwa muthuri uyu okuria no kuria kuma nyumeri ndauma ndathie wira Nairobi ri tondu ona ndiamwirire ni ndathie ri ndathire wira Monica ona ndiari nginya iratu ndaire cia sister yakwa na ni woirie ndarandaruku na hau thi nigetha ndoke kunegena muno riu twagamba tucilipa twagamba mai pocho ugithie tauni koguo riria ndathukumaga tauni ni ndainukaga na ngagera hamamu na ngamutigira shopping ngacoka ngathi gwa cucu no ndikurara ku ndarara guku ndagia mwana riu mamu ni akihiuhirie ngigia mwana ndathoro thibitari ngihurira kanda thimu riu hindi no kanda ri ni thamire Nairobi yathie ku yoko thaya nigetha ndigathi kuregera gwake tondu riu wina mwana tondu ndina mwana na ni nguthie kuregera kuri na ni nguthukia gitama giake ni na nwarikana na muthiki uria mararuga ona ti umwe kari umwe acha ti umwe etigana wa hiki uci ari umwe watio nio kaida ni athama wira wa thimu ni wahingwo muiritu cousin yake athigirwo store uthaya ya kwendia waru na mboco na ndu nake mwana kingirira matatu uthaya ngimu ambire kuingirira rori magiraga indo cia store mu kithaka ngimuhurira thimu ngimwira mundu ni ndi thibitari ni ndimitwo ni mwana ndirahe na ndirenda mbeca riakere kuhura sawa riakere kuhura mteja anda bali liopiga no ndi ndebangite koguo na ngimwe kuria brother iniru ni anyongagiririe tubeca turia ndatigitie hindi yo thibitari ciakirihagwo 2010 ngigiuka ngikiriha thibitari ni aturaga gwa mwana wake agetwo Kamau eraga una ndari hau ni riria kuhurira thimu ni mwana wake agetwo Ng'ania na nie ngimenya nie uyu ndigwite uguo ni wakwa iti ndaruta maternity ni wakwa ngimwandikithia baba uyu wa mamitu na ngimwandikithia ritwa riakwa wa Mbui sawa itukiinuka thimu na ingiraga muteja riu tubeca turia ndatigitie nginagira mai matha nigetha akigura indo akihiuhirie akihiuhiria twanina kindu mweri na nuthu ri credit card ndahura thimu ngai ni ahura mwathani agoco ni ahura mwana ni ahura thimu yanjira atiriri
halo sasa poa mwana rĩ rĩu ndamũnyihagiria tondu ndonaga ndona mamu nĩ ahinyagĩria mũthuri ũyũ mũno koguo nani no nginya ndĩnyihirie mũthuri ũyũ nĩgetha nyende akwende ma anyende agũithie bendera ũthiĩ gwake thiĩ gwake akiuga rĩu hĩndĩ ĩyo ndagĩire mwana February akĩhũrĩra kwĩ May akĩnjĩra ndĩrenda kuona mwana wakwa ngĩmwĩra no ũkire mũciĩ akĩnjĩra ndĩrenda kuona Kamau wakwa ngĩmwĩra no ũkire mũciĩ mamu nake nĩ mũndũ wendete gũcokanĩrĩria andũ mũno akĩnjĩra mũndũ ndagĩrĩirwo kuona mwana wake tondũ nĩ wake na nĩ thakame yake na nĩ kĩhoto mũndũ one mwana wake niĩ rĩ kandarĩ ĩgĩkĩndũmĩra mbeca ũthiĩ Ũthaya ukone mwana akone mwana na ndirĩ ndathiĩ Ũthaya rĩu koguo nĩ ndahaimbire ngari Thĩka ndorete ya Nyĩrĩ tondũ haimbe cia gũthiĩ Ũthaya kurĩte ndaigua hatuwe nĩkĩĩ kurĩte kana gaka karĩ karĩri karĩraga kũrĩra kurĩte kada ndamĩhũrĩra thimũ gĩthaka tondũ anjĩre haimbe ngari cia Ũthaya anjĩrire aume gĩthaka akiuma gĩthaka tũrĩ o hau tũrũgamĩte aume gĩthaka oke atũgĩre na mbe athiĩ nyũmba ekonyore ndangĩũka na ndoro ndakũra ũcio na maĩ na rũĩ nĩ matwaranagwo nĩ anyina ũmwe tũgĩkĩgĩrwo rĩu mwana ũyũ wakwa nĩ arĩraga mũno mũndũ ũrĩa mathiaga nake na rori twathiĩ Ũthaya twathiĩ gwake mũndũ ũyũ mathiaga nake na rori agĩũka akĩnjĩra kana nyina Kamau rĩu ndĩretwo nyina Kamau no mwana etagwo mwana tigwetagwo etagwo Njoroge ũyũ ngamera nĩguo etagwo nyina Kamau na Ngai nĩ arehaga kĩũndũ gĩa gũkorwo atĩ mũndũ no ũkane ũndũ ũgoka kwĩrira thutha-inĩ mwana ũcio ahanire ithe biũ rĩu koguo mũndũ ũyũ nĩ augire mwana ũyũ ahana niĩ Monica njikarĩte hau ndetereire atĩ rĩu ngũkĩrwo maũndũ mega mwanake no gĩkĩrĩa ndũgĩikara hwaĩ-inĩ no gĩkĩrĩa ndagwĩtĩra ndagwĩta tondũ mũciĩ he mũirĩtu wĩna nda yakwa atĩ ndagwĩtĩra mũciĩ kwĩna mũirĩtu wĩna nda yakwa rĩu nĩ mũthire Ũthaya gwake nĩ tũthire nĩkuo ũrahereirwo ndeto ici ndĩraheirwo ndeto ti mwana umwe na bata nake kũmuona auma na bata wa kuona wa kũnjĩra hena mũhiki na nda yake utige kũmũgia we ti kũmũgia rĩu hau arenda niĩ nduĩke kĩhingo gĩake twĩcirie ũrĩa akwĩni introduce kwao onanie na mwana na mũtumi nĩgetha ndakahikie mũirĩtu ũyũ gũgĩtuĩka mũirĩtu akĩnjĩra niĩ nderwo mũirĩtu hikie tondũ athomagĩra warimũ kana ndĩmũrĩhe 150 mwanake nĩ arĩ 150 na rĩu na aciari nĩ ma insist no nginya akĩmũhikie tondũ ndakĩrĩ na 150 rĩu nake arenda kũhũthĩra uge nĩ arĩ mũtumia na mwana nake Ngai akĩndeithia ngĩmwĩra makwa nĩ ndoya igũrũ nĩ ndethamba tondũ we nduoire ihinda ũgĩthiĩ ũgĩta mũndũ ũkĩmwĩra ndĩna nda yaku woĩ werire ũ gũtirĩ ndamwĩrire tanebĩa mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩinũka waraire kũu no bendera ndwakĩgũithia aca kũinũka rĩu hĩndĩ ĩyo no ngĩgũithie bendera na ndirĩ ndirakĩmenya nginya maũndũ ma family aca nĩ ngĩinũka ndainũka ngiuga ndigũikara mũciĩ ngĩcoka gwa cũcũ ũrĩa nona gũkũ gwitũ to gũtirĩ na rĩera rĩega rĩa gũikara gũtirĩ nĩ kũrandakaria ngĩoya mwana ngĩcoka gwa cũcũ ũrĩa wa Kĩambu ndaoya mwana ndacoka kũu ndaikarire ta wiki 3 my cousin akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria no ũcoke wĩra kũrĩa ndarutaga wĩra no ũcoke wĩra na mwana ngĩmwĩra rĩu kwanja ona ndakenire mũno ngĩririkana ciugo iria my brother in law anjĩrire mwana ti kĩronda nĩ ndona wĩra rĩu niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ngĩgĩcoka wĩra na wathi na mwana na ndathi na mwana ndarĩ na thĩna na mwana tondũ ona Saturday tondũ nĩ twathiaga thoko nĩ watigagwo na mwana
ndai na thina ona the first birthday ya mwana ucio ena mwaka umwe ni kama my cousin wa mwikire ndari na thina mwana ngikiruta wira ni ahikanirie kanda ne kuhikania no nie story ciake twarenga hau no arengire muthenya uria ni ndarenga story ciake we waigwo ni ukuhikania uhika riu no nginya ahikanie ngiri 150 ri ndiraruta ku riu ni ahikia muhiki uria ni ahikia muhiki ni ndacokire kumenya ndathie kwa iyo 2010 ri ngithie thiguku kwa sister yake tu hindi ndo amenyanite ngina sister yake riu niguo ngumenya ni ahikanirie na kana gagiciaro kahe na gagipasi no ni gaikarire ni ndiuga ati ni ati ndiuwe niki giatumire gagikue ni ndio ndingiheana wira ati niki giatumire gakue no ni rutiari na any communication nake kuma hindi iyo rure nde kwa my cousin ngirigwo atiriri ndirenda guthie mucie thiguku ngirigwo guthie thiguku ndathire kwao kwa kada kwa muire kwa sister yake but ni agipasire ngithii gwake ngimwira we ndenguka thiguku na nguka wiki igiri ni ngithio Moro kwa maikaraga Moro ukinya hau farari ndakorire sister yake ngimwira ndakwira ringi guku ngai uria turaga muo ndigacoka bururi munene uguo kumbe mena baba wao hau baba wao wa mwanake baba wao no gutheka thekire muthuri ucio anyendera kuma hau na muthuri uyu ni uri na mwana wa muri ni merwo ni muiretu uyu no uyu ni amathithire muno riu uyu ni amera na muhike na muhiuroka gucerai no ndamatikaraga kumwe muiretu mamu wa maikaraga guku na muiretu na hau kianda na andu aheto aikaraga tareke nyite atiriri ugithii gucera Moro kwa sister ucio wari muthuri waku ri muthuri we uthaya na mutumia wake uthaya riu no ni ndiwe kana na mutumia ndiwe we wathi gucerera uyu to ni murata waku ni anyitirira ni twarangagia nona ndathi ngihirira kana kwa mwao mathainiro no ni ndiwe ni kwa akije riu twai hau bara akijira geithia baba uyu niwe baba wa muthuri ruri tu riake ni baba wa Jose ngimaka ngimuria atire tamaga ndole nduigua mutwe wega ungiranjirire ni kwanyu ndiroka ndingirokire ndathi ndaigirira mwana hau ri mamu augire ngai gaka kahana muri uria waku ndio tugigithie tukioya mwana tugiikuruka na ni ndeto ngikinya hau no mwana ki uria toni arenda kuiguithia muiritu uria ruo ri athia gurira mwana hindi yo nguo to ni igua sister yake ndakimwira ndi gwake amugurira nguo na guthii kugira taskis kwa jajero ena lebu na akira sister yake uthio twarire ng'ania wakwa riu ni ndiendaga kumenya maisha make kana maraikarania atia kana maraikara ndiendaga kumenya no ni ndagicokire ngicoka Nairobi riu kanda ni ngicoka ngigua ngane matiga na muhiretu itoe matiganirie atia ni ndiwe muhiretu ni ngane akinogirio ni mathara ma mwanake akiona eherere riu hindi no ri riu hindi ni tucokire kwambia kwarane na mwanake agakwiraga atia riu tukimumenyera hari muriega ngwendaga kumenya uria muhana ni aguikia kindu no kuga ngwendaga kumenya ni tondu kuria mucii ndari na thayo kuria gutire thayo ndarakena uria arenda kuria ni kururire kuria ni kururire riu ni ngakiona ndi iguru ndi topu kwi mundu ngihana tani nyina wakamau kwi mundu hana tani aya tugakiaria muiritu ni ndacokire ngirwo ni sister yake ni eherera kihiko eherera kihiko ri ni riu ndagiciragia riu ni nie riu agitigwo kiharo riu ndatigwo kiharo ni na mwana wakwa riu ndeka mathabu riu kuku ndiraikara ringi riu ni ndi uthaya guku gwa cousin yaku guku rutaga wira ndiraikara guku ndi uthaya kumbe mwanake ana muhiki ungi mubangitwo raini uguo ni kuria ta matatu cia 2NK wega next ino yako ina ihure ngikaigirwo rubao ni guthie riu kumbe na muiretu ungi
ndiu mwiritu cia thomagira kini ndiu no ni ari cukuru kada ne kojeta ona mari ona mwiritu uyu igikijita ikinjira ine o guyuka ukithia mwana o thaya ngithie ndathie ri hau niho ndamenyeire ni ari muhiki tondu muhiki ni arahura thimu akamuria ati ucio kagathie ri to ni ndegeire ku guku wathie no waregera ni ndaregera ndamuria atiriri ugutura unjururagia mwana uyu ri ureciria kurerwo nau ugutura unjururagia nginya ri either decide maundu meri uteithie mwana uteithie mwana kana tuhiki ithue ni na mwana tuhike ni kwihikithia kia hinya no waregera ku ndaregera ku to ni ndirona mwana udafati guko atari na ithe na itheho mwana kege njira riu ni mararia na muiritu andigira fe agakora rucio ndiri okuo ngagura capa nayo Hai Johora. Watigirwo fe ya kuinuka wega ukagura capa no karuga capa na ngaruga agagura ku akajuria kinjuria ria mwico ndagutha wiki riu uria nera hea ari ukari na ni ukire na ni njukire ni ero ni ndi muhiki ni ndi muhiki twagite mwana nake no ni ndikona wira wake ni mwana ararehete ndimuone riu ni aroria ko gakiinuka kangainuka ri okay kwe muthuri kaya hikituko no kaya tumia turi akegu o ithuothe tondu riri ona uyu no gwa arabangwa akerwo eni nageterera ukainuka eciragia wira waku kuu ni uriku ni kuria wira waku ni kurehe mwana one baba wa mugeithi akiguragirwo matunda wiki ngima nawe no warega ni ndarega riu akinjira atiriri riu ri haha ri ndakwira ni mundu ndukuigua ndagukuhitha agukwira face to face akinjira kwari mweri wa 7 akinjira December ri niguko decidete kana nigukugira kana ni mwana nguoya hikani either niwe kana ni ucio ungi urahura thimu uyu arikia cukuru tubangite no tuoe mwana ngimwira ne mwe mwana ni ukamwira atiriri ucio muhiki mugoka gwitu mukamugira no ni mukamenya maana ya guthie maternity gukokuite ati tugitiganira hau nyingi ne ofe yange kunjo ni wakunjuka gikunjuka ngithie gwacu riu hindi one ndire nginya wira kwa my cousin to ni ukuhika to ni ndirahika ngithie coka gwacu your cousin amenyera teto icio haha muohere no akigwa gitumi gia utigira ngimwe ngikati ngithi gwa cucu riu cucu kuria araikara wika nona ndari ciana ndagiaga ciana koguo araikara wika ngimwira ngithie ngimwira cucu ni riu ndirenda guikara guku na ni oire kana kau gakwa wega tondu guti kindu kagaga tugikara na cucu ni twikarite na cucu kwi mweri wa kenda ri tukingigwa thimu riu uria ndarahuraga thimu riu no ndirona tari Jesu urahurira nduri wauma ukombo-ini uria ndauma ukombo-ini uria wake anyitite uguo hakiri gutiri undu ungi ndiciragia tawona cucu na Ngai muhurukie uhoro cucu ni anjetheire muthuri okaga kuo hwaini muthuri no we ndungimuona okaga kuo hwaini akamwira guku ndongiuma ngoro yaku iri uthaya angakendira riu cucu aracikithia uyu mwanake ni getha ikie mistari mwanake ari mwaki mwanake ni aguikia no ni riu ndiigua aragamba ni kugamba aragamba gutiri undu arauga we ngoro iri uri muru indi ndaikirio kuria kwi mwanake riu ri tukingihurirwo thimu ndahurirwo thimu ri ngirwo ni sister yake riu hindi ni tukite tumenyanite ko mari 10 tukite tumenyanite na andu ao brother ciake sister me sister igiri nana kia nana ngihurirwo thimu ni brother yake akija sasa wambupoa ni mwirika kwaraniria na ng'ania na Jose ngimwira sister yake akihurira akijuria ni mwirika kwaraniria na ng'ania ngimwira aca
ngĩrigwo ai mũndũ kumbe agũire na ngari na akĩũra. Akĩũra. Tondũ gũcokaga gũtuĩka ndacokire kũigua onekire ona nyuki agwĩte Singa Dam rũcinĩ onekire na nyuki na kĩratũ kĩmwe. Ningĩ rĩu niĩ akĩnjĩra rĩu sister yake agĩtuĩka open akĩnjĩra aragũire na ngari na ndaroneka. Niĩ ngĩmwĩra ndũthiĩrĩga kwaranĩria nawe ũkĩũĩ ahũraga thimũ enda. Scroll thimũ akona ũrĩa mũndũ ũrĩa aterĩga kũhũrĩra rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ahũragĩra. Haya niĩ ngĩikara thikũ ya kerĩ rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ no ndingĩkwĩra kana nĩwe wahũrĩire kana nĩ baba wao hau ndiraririkana ndikũhenania. Ngĩrwo ng'ania nĩ aragũire na ngari na mũciĩ Moro na tũrenda ũke ngĩrega. Cũcũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndakwĩra ũũ wathiĩ kũu tondũ mwanake ũcio agũkuagĩra hakiri we ndagũra gũkũ ndũgacoke. Ngĩmwĩra cũcũ nĩguo ngĩmwĩra rĩu rĩ cũcũ na nĩ marakĩnjĩta rĩ ngũgĩka atĩa tongo nĩ gũgĩkua aragĩkua agetigia akĩngaĩra handũ kana agaĩra mwana ũyũ handũ. Ngĩhũrĩrwo rĩngĩ niĩ ngĩmera ndirĩ na fare ĩgĩtũmwo ndagĩka niĩ ũcio ndambia gũbanga nguo thiĩ Moro. Cũcũ wanyu agĩkugagĩrĩria? Cũcũ nĩ anjugagĩrĩria akanjĩra atĩrĩrĩ mũndũrũme ũyũ ũtamenyaga mwana kuma rĩrĩa mwana ũyũ okire rĩ arĩ ikĩrĩ na 10 arĩ ikĩrĩ na 10 rĩu cũcũ hĩndĩ ĩyo nĩ kũnegena arĩ ikĩrĩ na 10 atĩrĩa thabuni nawe no nguo ũrakũnja. Cũcũ akanjĩra rĩu akĩnegena ngiuga atĩ we negena tondũ no ũkĩnegena no niĩ no nginya nĩ ngũthiĩ kũrora mwendwa na kwĩragwo gũtirĩ irema. Niĩ ngĩthiĩ o Moro ngĩgĩkora mwanake kũu na andũ ao nĩ ndagĩkorire njetereirwo na andũ ao. Niĩ ona ndathiĩ rĩ mũthenya ũcio ndikwĩrwo nĩkĩ ndeterwo. Mwanake nĩ agũkũgeithia? Nĩ akũngeithia. Nĩ aramenya andũ? No rĩu magũrũ matirakinya wega tondũ anona ena iroruha nĩ gũthiĩ magũrũ mũno. Rĩu rĩ niĩ ngĩikara njetereire njigue ũrĩa ndĩrerwo rĩ gũtirĩ ũndũ ndĩrerwo. Ndandĩ tũgũikara. Nĩ mwambia gũikara? Tũgũikara mweri mũgima wa kenda. Mũikaraga nyũmba ĩmwe? Tũikaraga nyũmba ĩmwe na mwanake. Tũgũikara mweri mũgima tũgathiaga kanitha Sunday tũtiatĩraga. Mwanake ũndũ egũkwĩra hĩndĩ ĩno mũraikara? Rĩu hĩndĩ ĩyo tũgũgĩthiĩ rĩ nĩkuona Moro nĩ kwauraga nĩ kuraga. Rĩu mwathiaga na magũrũ kũndũ kũnene mũno nĩgetha mũgekĩrĩra iratũ bara. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo anjĩraga atĩrĩrĩ rĩu to gũkĩthima ngoma atĩ nĩ ũgũtoria ndoro ĩno. Ngamwĩra nĩ gũkũ ndingĩikara. Akĩnjĩra atĩ ndũgũikara nĩ twathire nginya kanitha ĩrĩa mathiaga na tũkĩhoerwo nĩ pastor mũtuĩke mũthuri na mũtumia. Akĩrwo ũyũ nĩwe mũtumia acio ngĩreigĩrĩra nĩ kwĩigĩrĩra wĩigĩrĩire. Ũyũ nĩwe mũtumia waku Ngai agwĩkĩrĩte akwamũrĩire. Acio angĩ rĩ ti atumia. Niĩ ndakĩigua kiugo pastor aria igũrũ nĩ rĩaria. Nĩ rĩahingũka. Igũrũ nĩ rĩaria. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndakĩrĩ mũceke wega ndahana mũtĩ wa biũ nĩ stress. Tondũ ngĩgĩa mwana ũyũ ndarĩ na kiro 56. Rĩu mwana ena kĩ rĩu rĩrĩ mwĩ Moro? Rĩu mwana arathiĩ mĩaka 2. Arathiĩ mĩaka 2. Tũgĩgĩikara twanina mweri rĩ rĩu gĩgĩtuĩka nĩ tũgũcoka ũthaya mwanake nĩ ahona. Rĩu tũgĩgĩtuĩka nĩ tũgũcoka ũthaya. Twagĩrirwo nĩ brother yake ũikaraga Nairobi. Nĩ arĩ ngari ya wĩra. Tũgĩkuo tũgĩthiĩ tũkĩrara gwake. Tũtiakuo niĩ rĩ ngiuga rĩu niĩ tondũ nĩ akĩhona niĩ nyino ũinũke kwanyu inũke gwitũ. Nake baba nĩ atwĩtire baba wa mũthuri akĩmũria mũirĩtu ũyũ no ainũke kwao. Akiuga niĩ nĩ nduĩte matua makũmũhiki. Akĩũrio nĩ baba o rĩngĩ nĩ ũtuĩte matua mũirĩtu ũyũ kana acoke kwao? Akiuga we nĩ atuĩte matua kũringana na maũndũ marĩa onete rĩ nĩ atuĩte matua.
matua riu nie ndiakigia muthuri riu no njigana he o uria wendaga gwathi o uria ndendaga no okay nona tutiahotire gukorwo tumenyanite koguo tutire open na mundu tutirahota gukorwo tugishare maundu koguo turagerera mundu aragerera kuraihu tondu nona relationship iri ari ya kahinda kanini tutiamenyanite wega ugithi Nairobi gwa brother yake tukirara brother yake no watu inukire nginya othaya ndio tuoka thaya ri nginya nyumba ndirega kurihwo mwanake mweri ucio wothe ndaragitwira gicagi twareherwo ni brother yake twambiriria maisha hau muiritu uria endaga kuhikia ri ni aramuhurira thimu muno no riu ni arenga story ciake riu niona riu ekihiko-ini na riu ndakwenda story cia muiritu uriku na ni ararumirira muno maundu mari erirwo ni ndungata ya Ngai ni pastor niwe mutumia riu tukirakirite ri muiritu uria wari ku muiritu uria wari waku mbere wahikite ri agikimenya ni uhikire irumi ciokago akoria atiri riu hindi ona ndirahika frame ndirakora niwe mena muhiki manyitanite kiande kuria nyumba tondu macoka nyumba iria gitando kiria ndikuria we ni wina giaku kana kio aigua ndugukomera giki no aigua ndugukomera giki ri ndwake riu ona ni uroria gitanda kana uroria ni wahika na riu wagiukaga nyumba ka double na kena kioro thiini niageretie kanda niageretie we no ucoke gukiria gicagi ndungicoka ni muiritu ri ni nyuiro naruma nai muiritu araruma nagaria atiriri kota muhiki ucio wiku kandari hakiri ndonaga mbica iria huritwo kuu na hikia ngaki agikiruma na ihinda riake ria kurumana rigithira akinoga no ni ndimutuagira na ni njiraga Ngai ni ndiathukirie kihiko giake tondu nona ni ndari wa mbere kugia mwana wa mwanake uriku koguo ni ndangiblame ni ndahithukirie kihiko giake ndiathukirie kihiko giake tugigikara ri ndukanda tutire turahota nginya kwaraniria turaikara ki uguo nyumba wetigirwo meri we wira waku ni kuruga na kurora mwana gutiri undu ungi tugiikara riu ri ni ukurakara ni ahikia riku aya riu arakara ri no marahura thimu no na nona ukihiko no nginya muri rakarania ringi mutumia ni okirae na mamudi make ndaraigua kwaria riu hau niho ndokire kumenyera mwanake tondu ndarugaga irio na ndangiria waruga ndakuria ndangiria no otigire mbeca tondu na mwariria kiroko nduna rihe wakinuna nduna mwariria riu wamwika na ndagukwira ndakuri irio ugwikira cikare hau metha-ini ugithie toro ri akwira uka uhinge murango athie kuria nyama akauma agathie athie kuria nyama goka na toothpick weria nyeni ciaku aremwo ikare irio ciaku igatinda metha-ini ni rucio ngatinda ngicigutha muthenya mugima twina kihii giaku tukiria riu ni twagithire uguo tugithie uguo tuikaranitie uguo ahiki ni agutiga ahiki ndagutiga riu agituika ndereba riu ni njui thiini wa okwa ndangikara ndari muhiki no ndiri na any proof ya kuga ni ari muhiki no ni njui thiini wakwa ndari ni ari yani nginya uria muthuri ati muhitanagia nyumba agakuonia yani akahana tari gugucogotha kana ki gutiri ahiki makiri kuo we kwe undu hana gutiri na warega kumwariria ndakwira gutiri mbeca gutirwo we housewife ndugutigirwo naki kanua takiri kanua kaguä nako gakwaria ndungiheo ni ngagiikara uguo nake mutumia riu kumwariria ni atia riu ati riu nona mundu ni arakaraga no atumia muringi ni urafura ukaigua nduri na mamudi ma kwaria riu arega kwaria ringi wari one nduri na mukenu na mudi
ndagutiga mbia inyuĩ mũraria mũtikũrĩa mũthenya ũcio kaĩ mũkũrĩa mũtikũrĩa nĩtwathamire kanyũmba kau tũgĩthiĩ handũ hangĩ ha brother yake aigĩte store rĩu hau nĩho ndaumĩraga ngendia koguo ndĩramenya atĩ ona ndarega gũtigĩrwo kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ nĩ ũrĩendia waru ndiona ndirĩ na bata na mbeca ciake ndĩna bata na waru njoe waru niĩ thiĩ ngaruge na mũcere ngũtahio ha werega kwaria werega kwaria niĩ ndĩrona mũcere na waru niĩ ndĩrona mũcere na waru ũtukũ nĩ mũkwaria mwarie ku gũtirĩ we ũrakĩaria na kĩrĩ na hiki Nairobi ndaroka rĩu kwanja hĩndĩ ĩyo ara make sure gũthiĩ kũrara Nairobi ndangĩũka rĩu tũgĩikara ngĩgĩa mwana wake ga second born rĩu ndagĩa hĩndĩ mũkwaria hĩndĩ tũkwaria rĩu mũtigũgĩikara ũguo ngakĩgũagũa to niĩ ngũkĩgũagũa gathaitha ngĩgĩa kana ga kerĩ 2013 ndagĩa kana ga kerĩ 2013 rĩu hĩndĩ ĩyo brother yake nake agĩcoka Moro ngĩkorwo nĩ ndatirwo store ĩno rĩu ndĩrĩ na indo rĩu tũkĩmĩiga ĩta nduka na tũ serious na tũindo twa mari hau nĩ ndambia kũhutia mbeca no ngĩhutagia mbeca no ndĩramwĩtigĩra ndiahotaga kũmwĩtia kĩndũ koguo hĩndĩ ĩno ndĩ nyũmba nyuma mbeca rĩ na niĩ ndakinya ndo nĩendete toro mũhuko-inĩ ũgakũnjũra ngiri ng'ima rĩu we warega gũtũtigĩra ĩyo nĩyo ndĩrĩkũnjũraga ngarugĩra ciana rĩu tũgĩthiĩ ũguo ũgĩtuĩka mwanake rĩ nĩagĩa mũhiki rĩu gũkũ Thaya nĩ ndiũĩ ũrĩa wa Nairobi rĩ atigwo tondũ nĩagĩa ũngĩ waku wo Thaya ĩyo 2NK ĩyo nĩ aiyũra rĩu ĩyo nĩ aiyũra nĩ kũrĩ nĩoya ũngĩ kaĩ kwahanire atĩa bũrũri ũyũ maliki athuri mwahanire ũguo Faragu niki tareke twambe tũrugame hanini tumwĩroreri twambe tũnyue tũmaĩ na tũkinyuaga tũmaĩ ndĩrakwĩrire to ng'ano cia gũkũ inspire tũkũrehagĩra but we also want to be part of your journey of owning a home and owning a home starts by kũgũra handũ mũgũnda handũ ũngĩaka nĩgetha hagĩtuĩke mũciĩ waku so ndenda gũgũtwara kũrĩa mwena wa Vipingo wĩyonere project Optiven ĩnayo just 1 minute mirorere kuhiga ni kwega korwo Wambui arĩ na information ĩrĩa enayo thaa ici ndigwĩciria nĩangĩtĩkĩrire gũkuo wana in quotes ũguo akuagwo hĩndĩ ĩyo so information is power koguo reke nyambe nguonie project ĩrĩ kũrĩa mwena wa Vipingo Mombasa ya Optiven nĩgetha tũtwarane ikinya in your journey of owning a home. Welcome to the coastal paradise of Kenya, where beauty meets investment opportunity. Nestled in the heart of Vipingo lies a hidden gem awaiting discovery for Kenyans and the global citizens. Vipingo Prime by Optiven. Situated approximately 30 minutes from Mombasa, 5 minutes from Vipingo Airstrip, and within easy reach of popular destinations, Ocean View Ridge offers proximity to the best of the coast. A grand entrance gate welcomes you, while solar streetlight ensures safety and security to well-maintained cable roads for smooth access. Contact Optiven on 0723 400 500. Tuthiete wega biũ mwĩroreri urathoma atĩa kumana na rũgano rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Irene Wambui agĩcokia kĩũria gĩkĩ tugaga why are you single. I think Irene mũndũ akĩambĩrĩria agĩcemania na mũndũ rĩa mbere tũthikũ twa mbere kũringana na ũrĩa nyonete mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora behavior cia mũndũ ũcio tondũ to behavior tũgũkana tũcenjia baadaye nĩ hinya tu nĩ twagĩrĩirwo tũrĩ red flags. I think akuonage agire gũkũnjani nawe rũgendo rwa mwana nĩ yeherania nawe. I think that was enough red flag ndendaga ũhoro waku na ndendaga gũkũhikia. But anyway nĩ ũguo nĩguo ndĩreciria ndĩrathoma ndiũĩ mwĩroreri ũrathoma atĩa but tũgĩthiĩ na mbere nĩ watwĩra mũhiki wa Nairobi nĩ atigwo tondũ nĩ kwagĩa ũngĩ Thaya.
ni ukamenya ni kuri muhiki wo thaya ndikomenya guikara tugikara ni ndiraruta riu ndi wira-ini ndi wira ndagia kana gaka riu tondu ni ndirenda tukorwo twi mbere ri ndokiraga thaa 10 ngahura nabi cia mwana gukoma ndirikoma thaa 4 kana thaa 5 nigetha hure nabi cia mwana thinacara igikinya ri tubeca turia twa cukuru cia ciana cikuruka ri tutikadige nyambe njoe tutwa kiroko gaka kangiri ni kaingira nathari nona koguo ndiaruta wira maita matatu muthuri uyu wakwa ri oneho ri ni mwetei ni gogo ndaruga ngima ici igiri yao nguruga itu ya mbere yake uri ruga ri muthenya uthairi ari ingira niguo ri murugira ngima ndangiria hehu mundu ina mutumia nyumba ekiuma ndogo kai kuria uma atana heyo hindi riu ndagukirara guku hindi no arara guku hindi agurara guku ni twaikara ri kana gakwa kena mwaka umwe gaka kahiri gaga second born ri ndikakari mwaka umwe kana iri gwituika riu mamwe ni mathamio na kuria ni marikia kurera moro marehwo Kieni ona ni ithu tuguthi gwetha mugunda nigetha tondu kure gweho muno ri aciari ake moke guku to guku ni kuri rugari na nona kuria ni kwega ukirera ni undu wa irio ni ucio riu makoro indaoka Kieni naka ndakwira nae ni ku rathi uguthi guikara mucii ndigothi guikara mucii nguthi guikara ndairwo ngitwarwo kundu gwitagwo Kiawara wira waku wira ni wahingwo guku ni ndingiriha nyumba ri twakorirwo twongererwo yarihagwo 6,000 tukirwo ni 8,000 no uria tauni iragithie gikuraga ndingiriha nyumba 8,000 kaba wira uhingwo Kieni uguthie wike maundu maingi nyumba ni raithi ki ithu acio rori Kieni na mutumia ni gwathika ni inyu atumia athikagirai athuri anyu riu ni riathani ni ngigirwirwo rori na ndigutwarwo kwao nguthi kuigwo handu hetagwo Kiawara ngomborerwo hau na ndukaigue nyumba ati kuu ni raithi tondu ciarihagwo 3,000 ciari raithi ni ndakitwarwo na indo ciakwa nyumba irio ciakiendirwo ikiendio twathiane na mutumia Fred ya muratawe niwe wauga ni aguthie Kieni aumio thaya thike Kieni ucio mutumia riu ni matiganite na muthuri riu muratawe ni ona ni amwira nyina ni arenda guthie Kieni nake mwanake akimenya ona uyu ni kuago riu twathire rori imwe na ni muguthie nake ndituguthi nake ni tugutwara indo na arare muthenya ucio riu hindi arahenia kanjira wira ri ariambagia naku na ariraraga naku na kuria Kieni riu ni riu nyumba itire raithi ri na wira kuria wikuo ri na ni ngukiigirwo wira ri ndagura tuigirwo cumbe twariaga ku nyumba tondu cumbe niguo muingi ngiheanaga uria wari wa nduka ni nguigirwo nduka mwana ngimwe redio mwana ni acenjio gaka ka first born ya cukuru gatwaro cukuru nako iyo ni cukuru ya keri gatwaro cukuru nakuria gatwaro cukuru ri gaka kangiri ni gathinirio muno ni githuri kukwe ruhuho Kiawara kwe ruhuho mutumia uyu ni ayanjirire tuingirire horo wa kwendia gitunguru na ngiona ni wega tuingirire horo wa riu ndatwara kana ndikia hindi turagira gitunguru mugunda ona ni nduragwo ni kuguru guku to ni twaikagirira gitunguru tukaumiria tugigithi ni ngiona mwana wakwa riu ni akunjura ni agukua ni heho ngihurira brother yake ngimuranie njugithitie muthuri tucokio thaya ni ugutira njaka ungithie Kieni ria mbere ndungikara ugutira njaka ngimwira mwaririe kaba tucoke na kuria onoko gutire wira tuguikara nyumba ni igwete brother yake muno na tugigicoka mugicoka thaya hindi mwana athoma tamu imwe na kuria ningi mwa mucokio thaya twacokio thaya twa mucokio cukuru iriku iria hindi yo nikoka ku graduate athie study 1 riu ni ndacoka kuria ri ndakwira reke ngwire ngutecwo kiriu uraugire ucoke ni ndiraugire njoke riu ni hindi ngumenya
etagwo muthuri ni ndiramenya na muhiki no ndingiuga ni uyu tondu nona nioi ndingikira ni ndithia tauni ndiekaga ati no thire thoko njokete nyumba kugira mwana njokete nyumba uguo niguo ndaikaraga nduri haha twoka ukinya uthaya ri mwanake hau ruta mwitamu-ini ino imwe mwanake ni athie Mombatha maguthi Mombatha na muhiki maguthi Mombatha na muhiki na kuhenia atiri twathi kugira ngari na ng'ania cia ya kambuni ino ici ciao no ni ndacokire rita ngiuria mundu ucio na ndiramuririe tene ndiramuririe oro riu ni mwathiete na ng'ania hindi na kugira ngari Mombatha akinjira kagurukaga nie tugithi nake ku ni family friend akinjira ca ningikihuriria ni ndacokire kumenya ni muhiki mauma nake Mombatha uwe ucio ni atwaro Mombatha we nduri watwaro nginya na hau ruwi rwa gura kuona gitio werehire tio wehikithirie hau kya ni ndaikithirie muthuri ti housewife ndiamuhurira thimu madangioya ngai Monica gutire wina ciana igire nyumba mwana ni aramenya ni arathie cukuru no nginya arikua keki ya uthi kunywa curu uyu gaka ngene kanini na ni muraria ndakwira aumire nyumba uwe thiete Mombatha ona 10 ndangitiga agithie maisha inyu kundu muhana ndamuhurira thimu ndangioya tondu mathire kwi Monday macokire gwi it was on Friday niguo akinyire Nairobi akihurira wiki iyo ri hekana tuikaraga nako ga sister yake sister uyu wake riu uyu gathomagira gathongeria cukuru secondary kana gaka kuma kaingire form 1 ni ndagatwarire cukuru ni ndari ta muciari wako tondu mamu wao gakijoini cukuru ndaigua mwiri wega nona riu ithu nithu twakajoinire koguo mwana uyu tondu mamu ari o morori ni ndathire mucemani wa mwana ucio kume form 1 mpaka form 4 ni ndari youngest parent riu hindi no arathi Mombatha kairitu gake mucii ye cukuru wiki ino ya Mombatha ri kairitu niguo turathie prayers day ya form 4 mwana gya kuhurira thimu Friday yo akinya Nairobi hello ndioire thimu kaiguo ona ndikuhoya twari na muiru wakwa ko akinjira ni thimu arega kuoya no uka kuhurwo ngimwira ni oke ahure tondu ona ni ndiamuhuragira na ndangimioya agiuka okari magiuka na mwana kio ngimurata wa witu akinjuria akinjuria tondu ni nguririe mwana akurugirwo nduri ngimwira riu ri mamu wao e guku mamu wao ni okite mamu wao e guku ni agwibanga uria mwana akurugirwo tondu ni mwana wake ucio ni akuruta mbeca arugirwo no wiki ng'ima ciake akoretwo akihurirwo thimu na ndangioya ndateithagio ni mundu ungi but ni akuire ari o family friend no ndathia ngamwira mena mutumia wake ni ndire kindu gia kuria tutire kindu mwanake mundu cio magire accident na ukimathi ndathi ara mutumia wake tekerera ucio haru to ni athianga githaka mwikirire waru mwikirire mboga ki uguo agacoka tondu atumia ni aria mweri no ndagienda kuonia mutumia wake ni arahe mbeca koguo ni agira mbeca na ku akanjira take ici mugurage iria uguo niguo twa survivaga no uyu ndoi no ni arakora andu makiria na ndangiuria ciumite ndangiuria ucio ni thina wake ucio ti thina wake ni tugiikara rugiuka ndu mwana ndarokiurio kiria kurugirwo muthuri ri okite na shopping ni kugora guo murango-ini ni uria akuite aingira ni nguruge ndarugite kamucere ka waru ngimekirira mena murata akiuga we ndakwenda ambe aheoca indo iria oka nacio ndirahutia ndirenda kumenya kiria woka nakio ndina bata nakio no ni ndiramenya ni cia mwana uria wiki uria wi thukuru wa sister yake
hena nyama koguo endaga nduge nyama nigetha arĩanĩrie na irio ni mwanake athie ri ndakwĩra ndoirwo makobi ndĩkũhũrwo ngĩhũrwo akĩnjũria nĩ ngũkũria mwana akarĩa gĩoka njĩra nyina gũkũ ndikũmenyaga nyina gũkũ ngĩhũrwo ũrahũrwo rĩu sister yake ho sister yake ndarĩ kuo ekwo brother yake ũngĩ wĩikara gũkũ mena kanisi gake niĩ ngiuga ai ndingĩhũrwo rĩu ndaririkana mũndũ ũyũ mũrarĩ na mũhiki ngiuma akĩnjĩra wauma mũrango ũcio ndakwĩra ndũganacoke gũkũ ndakinya gate-inĩ rĩ tũgĩcokana na sister yake makĩringaringa ngĩcoka nyũmba ihenya ngĩrĩraga rĩu ndarĩragĩra na thĩinĩ rĩu tondũ ndĩ ngoro ya niĩ ndĩ ngoragwo na ngoro ngahũthũ mũno sister yake rĩ ngĩrĩra ngĩrĩkia na sister yake nĩ aramenya nĩ ndĩrarĩ na nĩ nguma ndĩmageithie tondũ magĩũka gwakwa na ngĩkĩmarugĩra cai hĩndĩ ĩyo ngũthĩtwo kĩromo kĩimbĩte kũimba gĩcuĩte kĩimbĩte kũimba ngĩruga cai ngĩmahe onake akũnyuĩra ho nĩ ngũmũhe ngĩmahe haya rũcinĩ rĩ ngĩoya tondũ ndĩrĩ ona mũndũ ũrĩa ngĩoya mbeca aigĩrĩire hau hĩndĩ ĩyo kurĩte nĩ thaa 11 ndathi gwetha mũtu kĩrĩa mwana ũyũ akũrugĩrwo mwana ũyũ e cukuru ngĩoya mbeca ngĩthiĩ getha mũtu ngĩrehera nyina haha metoro ngĩmena ũyũ mũirĩtu wao ngĩoya mbeca ngĩthiĩ gwetha mũtu hĩndĩ ĩyo njurĩirwo nginya iburi rĩtiraigua mbura rĩu ndĩretha nduka ĩrĩa hingũrĩtwo thaa ya mbere ngĩoya ngĩgũra mũtu ngĩmarehera ngĩmokĩria ngĩmera ũcio mũtu reke thoko ĩhingũrwo thingĩre tũminji na kĩ etc tũindo tũu tũngĩ niĩ tũgĩkĩrugĩra mwana twarugĩra mwana rĩ tũgĩthiĩ nĩgetha tũthiĩ prayers day rĩ akĩnjũria anga nĩ acokerire akĩnjũria we ndũrathi ngĩmwĩra ndirathi mũthuri nĩguo anjũria ũrĩa brother-inĩ ũrĩa wa brother yake tondũ wathomithagia kairĩtu kau rĩ akĩnjũria wa Jeff ndũgũthiĩ ngĩmwĩra niĩ ndirenda gũthiĩ akĩnjũria no ũnoge na mwana ũyũ nĩ waku kumera form 1 nginya form 4 niĩ nĩ ndathire nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũcio no ona ngiana tũkĩhũtwo twahũrirwo mbica rĩ kĩromo kĩigana atĩa your brother-in-law nĩ aramenya nĩ ũhũrirwo ndaramenya nĩ aramenya tondũ ona kĩroko tũkĩruga cabaci anjĩrire atĩ na wĩ mũgeria ũkauma mbere ya andũ niĩ hũrĩtwo ũguo nyume mbere ya andũ no ũgoka tũgeithia akĩnjĩra gũkorwo ũhetwo ngoro nene mũno we niĩ ndingĩũka kũmũgeithia no na nĩ arageria gũkuonia ndunekwo wega haya niĩ tũgĩgĩthiĩ kĩrĩa prayers day tũgĩkĩrĩkia maũndũ macio twacoka rĩ mũthuri akĩnjĩra no nginya ũcoke Kieni lazima urudi mwana nĩ arĩkia arathiĩ class 1 nĩ ngũcoka Kieni akĩnjĩra rĩu akĩnyonire akĩnjĩra rĩu ndingĩikara gũkũ nani ndĩrĩambagia wĩra kũu ĩndĩ ũcio o Kieni rĩu mwana athomera tamu ĩmwe gũkũ rĩu ningĩ nĩ mwacoka Kieni nĩ twacoka Kieni no hĩndĩ ĩno twĩ gũkũ thaya rĩ Dithemba ĩyo nĩ ndagwĩte nĩ ngũthiĩ mũciĩ na nĩ wambe ũmwĩre ta wiki igĩrĩ mbere nĩgetha akorwo harĩirie na warega no mũcokerere rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na rĩa kana tondũ mathiaga kũrara 25 Nairobi rĩ 24 Nairobi nĩgetha 25 magoka na andũ rĩrĩa mbeca ciĩ njega rĩu akiuma ngĩmũria atĩrĩrĩ ũraugire atĩa nĩ tũgathiĩ thigũkũ we thiĩ thigũkũ no tige wahingĩra mũrango nyũmba yakwa we thiĩ kũ ndũrenda gũthiĩ kwanyu ũtige wahingĩra mũrango ũranjĩra thaa ici ngũrutĩre kũ mbeca ngoragwo ndĩia tũtikaraga nawe nyũmba ĩmwe nĩgetha ũnjĩtie mbeca thaa ici ngĩmũraithia kwĩrire tene ndakwĩra ũhingĩre nyũmba yakwa ũthiĩ kwanyu na ndũkanacoke gũkũ ndararire ngĩra rũcinĩ rĩ maitho maimbĩte ũĩ ona ndiathambirie indo ndathire kwa mũtumia ũyũ tũgĩcemania na mũiru wakwa aumagarĩtio nĩ mũthuri wake nĩ gũthiĩ arathiĩ thigũkũ niĩ reke maithori meitĩke kendĩrĩ ngĩthiĩ kwa mũtumia ũcio kũu nĩkuo twarĩire Christmas mũthuri we nĩwe wanjĩrire he kĩirĩtu makoragwo na mũrũme guo na matindaga nakĩo ngari-inĩ
Nikio kirehete oro. Nikio kirehete oro ii. Akitira reke ngwire kiu kiiritu. Ndakwirwo mundu aherithagia ciana muthuri ucio na kana paralyzed. Mundu aherithagia ciana ngima yangikiheo kio njita giki giako. Angika atia? Ungika atia niguo njuririe. Tugikiria thiguku na no tugigithi kanitha. Na muthuri ucio akiciringi ngiri ĩmwe. Wa ngimenya ndireruga thinacara tukari irio na ngathambia indo. Okaga kora gutire kindu. Riu hindi akora gutire kindu agathie akanjuria kai gutaka kuria ngamuri nikio gutigite. Agathie akagira gacopini. Okaga ngamurugira ngima ngamunoreri kanyama gothe nuthu. Aria nini athire tondu akanjuria ndugukiria ciana kuria ngamwe icio cie sawa. We ndukuria ngamwira hakiri ciakwa na ngoro yakwa ningumenyaga tutiraria. Koguo weria kura ugithie ndukumenyaga ni kuri ciana. Ugithi ndukumenyaga ni kuri ciana. Riu niguo ndacokire ngirwo ni nguthi Kieni ngigitwarwo Kieni. Ndatwarwo Kieni riu hindi o ni akwambia wira ku thiku ici 2-3 ya gatatu okumwetha umwage uthaya riu akiambia kwigithia ku gutire wira angaki kanda yakwa igicoka uthaya. Yacoka riu uthaya completely. Watigwo riu ndatigwo Kieni. Mwana ni ajoini class 1 cukuru ya gatatu. Ndatigwo Kieni ndirio housewife. Kuria mucii ni twiyite tukuku twa kienyeji. Koguo ni ndathiaga o kiroko ngwiiga busy ngahe nguku irio na ngagitinda kuu ngikirimithia mathainiro na gukiuna ngo tondu turi inuko hwai-ini itakire na muthuri na no ndirithio kugira mwana. Na riu nyumba ni mukurihirwo? Nyumba ni akuriha. Irio ni mukuheo? Irio ni akugura hindi iyo. Riu hindi iyo ndakire mukenu tondu ni mwatikira guka Kieni. Riu kuria maica tiradani. Tondu riu guti mundu uramuria kiritu kiria nakio. Gutire mundu uramuria. Tugiikara. Muthuri aroka ni aroka weekend ona ndangikwihugurira. Agakoma agaroka guthie kiroko. Ndari na wira waku. Agagithie. Riu hindi ndokire kumenya ni ari mwana mukihike muhikire. Niokire na ngirwara infection muno. Na ndikumwira na ndimwire Ngai yakwa ndingitikira kumwira. Ngiuka riu tugiikara ngiciria ngimwira atiriri acha ndiguikara nyumba reke endia nguku iria ciothe undware gakothi. Riu ha ni ndambia gucanuka maica maikaraga atia. Ni ndamba kuhinguka hakiri riu tondu kuria hanita nyitithanirio hakiri. Ngikijurio kwenda kothi iriku ngimwira saruni. Ngirihirwo saruni ya kundihira. Ndarihirwo saruni ri ni turaikania ugu iguru tugaikania iguru. Riu ndaga kumwariria kwi hindi ya kuhinga nyumba agathie na cabi uthaya. Uke ukore ni hinge. Murarenja nginya agoka. Na ni father-ini ro baba ni anyendete muno. Angamuhurira thimu ngamwira baba cabi ni ciathie na ng'ania. Akamuhurira thimu ndakwira atiriri ngihinguria maitho na ngihinga cabi cio kurehe iciko ciha hau na ndukaneane. Urehe we mwenyewe. Yani nawe na ciana nja. Riu ucio ni thina wake. Kono gugikuheria we ni gugikunyarara kono ni gugikunyarara ri kana gikorwo ndagikienda gugikuhikia tondu ndagikiendaga ri ungiherithia thakame yaku atia. Ni kiu nikio kiuria kiria ndiuragia na arume aria maherithagia mutumia na ciana kana mutumia uherithagia muthuri we na ciana ciake. Turemagwo ni gutigithukania spouse na ciana niki. Ciana ciaku ikarara ikigwa heho tondu ni urakaririo ni nyina riu ahinga nyumba wathie. Ni tondu na mwariria. Ni mari Ngai yaku. Ari Ngai yaku na mwariria. Riu hindi ona nguhurira mai mamu thimu ngamwira mamu tutigirwo tutari gia kuria. Mamu akaihanyia hindi ndaikarite uru agitutumira ngiri na tikwaga mundu rathie wira muthenya ndereba agire mbeca ri
agire mbeca ri no hindi no ndugikara ndakwenda ndeke ngure mundu ni akuagirwo muturire maisha ni mundu muthuri ucio ndangekirire nguo tari hure bathi arugamaga uguo nginya ngino imake hure ngina ngacibо ya kumira warega kuhura uri ukira thaa 10 ucihure nginya coco ngekimwira no nyende kumenya mutumia waku no ni ule uko wi mutheru ni angekinyire stage ero ri uguo athi arute kiratu ni iganete akinye stage arute kiratu ni kiagia giko tugigiikara muthuri akire riu haria ndoheka kweherera ukombo uyu ri ni hau ndateo na kuria no na ndare ukiona mundu akumuhurira nguo bathi twagiikara muthuri wakwa ri agituika ngiona saruni ni radera ihinda mutumia uyu ndaranduta skothi wega ngiona ni aradera ihinda ngiona wega ni ngerenye ni bara tondu ndaraturuta saruni aratinda ikarite ha aratwira saruni mundu ni kwirora no wirorere wone na maithome umenye ngiona ni ni ihinda aradera mwaka mugima njikarite haha no ndamenya tuindo tunini ri ngiumira bara ngendia nyeni akiona mutumia ni areciria akindehera kamutumba kumbe gakugurwo ni muhiki wira ucike mutumia akinderie kieni akinderie kieni atigae gukugia kamutumba gagiuka haria ndamenyire ni muiritu ucio wagurire ndacikirire nguni uguo ngithi ngicitesto uguo ngicikindira na hanga tondu ona ciacokire kuma ku ciracite ni hanga ngiciga ku nyeni ni cikite nyeni ni cikite riu ndirakira nyeni na ngathie gakimba gagibarua ni ndetagirwo riu ndiramwitia mbeca na we ndaratiga riu ni atuika ni aguka guku kieni riu kurithia nguku kayuthaya gwatura ni mambiriria project na brother yake ya kurithia nguku cia matumbi riu ni atuika ni aguka gu na no nginya agiuke tondu tucui tukiroragwo ta mwana agiuka makiiga tucui riu hanguka kumenyera ni ari muhikiri muthuri okaga agoka ndarara umuthi na arare ringi rucio thiku ya gatatu kana ni gukinye thaa 4 kana ni gukinye thaa 5 cia utuku lazima aende no nginya athi uthaya ngimuria atiriri kari kiuthiaga uthaya gwika akinjira ca tukoragwo na meeting angabia wero ciake angake tumicemanio we tutarathira ikiuga no wega tumicemanio njikarite hau etereire ngari ri ngiuga mundu na ni ungua wana na ni unguite wana hinda-ini ngiuga ni ni ngwitwiriria ngita kamucemanio nduri muici tondu muici ni uthia utuku no korirwo wi muici na no korirwo na muhiki uthaya ngita kamucemanio ngereke mwana kiacoke ndagikomete na thimu ke haria ngigwa rucini ka message ngioya na mithece o kioro ugigwa wendo kuuza citei urafruti ndio na ndire ndandikirwo message teo urafruti go fruit mwiritu akimwandikire message ina cama riu hau ngimenya basi ngiforwardira message iyo ngona wira wake wondu ucio ni amenyire nda forward message ani kuma hau ngitwitwa no nginya njure ndukuhurwo ndakuhura ndakujariria ni amenya ni ndamenya ndawakira no thimu iriraga ku haha muhuko uyu riu hindi ona tondu ni murateithagio ri riu ndakagura nginya cumbi na ndakwira ni aririaga ku wende kana ndwende tugiikara riu kimenya riu hau ni uriura riu haha kwari mweri wa 9 ngimenya no ndiriura ciana reke hinge cukuru hindi ni ta miaka igana riu thiini wa kiko giki ni miaka I think ni miaka 7 thiini wa kiko haya mwiroreri kaundu kamwe turaugire ni undu wa for our own well-being, mental wellness ni tutirithikagiriria rugano ihinda iraihu
Turigayanagia ngano ici iria turathikiriria nigetha tukagĩa na time ya breather. Koguo rugano rũrũ ndirenda kwamba kũrũgamiria hau rwa mũndũ gwĩtwo Irene Wambui. Ithe ndatwĩra rĩu hau nĩho atwĩrĩire itua rĩa kuma. Haya, ekuma atia na maica thutha wa kuma rĩ megũkorwo mahana atia. Nenda twambe tũrũgamirie rugano rũrũ haha rwa mũndũ gwĩtwo Wambui. No nĩ tũkũgĩa na part 2. O haha metha-inĩ ya Kagoni nĩ tũkũgĩa na part 2. I want to give you some time to breathe. Breathe in, breathe out. Consume digagutwe so negative and so toxic rimwe na ngano iria tũrakũrehera. Nguhe mweke indo igua rua bothi uthikiririe tũrĩmbo twa gospel. Uthikangĩrĩria uthikiririe mahunjio wĩke atia wĩke uthambie indo ũhure alafu tutapatana o haha metha-inĩ part 2 ya rugano rwa mũndũ gwĩtwo Irene Wambui. No Wambui hihi tũgĩtiri ha part 1. Uri o uthaya ndiri Kieni. Kieni uikara Kieni thaici ndi uthaya. Thaici uikaraga uthaya. Haya, ni uri namba ya thimu mundu angiaraniria nawe? Namba yaku ya thimu ni iriku? 0704 47 7881. Haya, mwiroreri reke twambe tutirihere hau. Ino ni metha ya Kagoni. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much.